No ndakariganĩrwo nĩ focus ya kĩrĩa tũrakinyĩra mbere, nĩ ũhoro wa youth, gũcaria ũrĩa tũgwethera ma youth maitũ mawĩra, na gũcoka kũ make sure nĩ twagĩa na ũiguano ũrĩa ũkũrehe ũrũmwe wa bũrũri, nĩgetha tũhote gũthondeka economy. That is very important. Thengiũ mũno makĩria, mheshimiwa. Njĩtĩkĩre, mũrereri wa Kameme TV, ngĩnyitanĩra na mheshimiwa ũngĩ maitũ wa kaunti kũrĩ gwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Thengiũ mũno makĩria, mheshimiwa. Nĩ igongona rĩrĩa ikorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria, na hindi gĩkũyũ mwena waku nĩ marĩkũ wakiuma namo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ? Maũndũ marĩa ndauma namo nĩ atĩ wa mbere nĩ wendo wa mũtongoria wa bũrũri kũnyitithania bũrũri wĩ wothe, na kuga atĩ ũhoro ũyũ nduokire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megũka na igũka cia 2022, no marokire nĩguo tũnyitithanie Kenya, na kuona ena wendo mũnene mũno wa andũ ethĩ, na kuga nĩ tũkwenda kũgĩa na solution ya kũhe andũ aitũ anini mawĩra, na tũtige kũmahenereria na tũindo tũnini, tũgĩe na permanent solution. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wangenia mũno mũno mũno. Na wa kerĩ nĩ kuga atĩ thayũ ũrĩa ambĩrĩirie 2013 nĩguo arathiĩ na mbere, na ũmũthĩ nĩ ahingũra ngoro na atarĩria Kenya, amera atĩ thabarĩ gaka ndambĩrĩirie goika, nĩ makoretwo marĩ na mũnini wake na nĩ matwaranĩte nginya magĩgacemania na mũtongoria witũ Raila Amolo Odinga, na kuga atĩ we matirĩ na ũhoro wa ũteti marĩkanĩire na Raila, no marĩkanĩire ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, na mũno kũnyitithania Kenya. Ndeto ĩyo nĩ yangenia, na nĩ wega tũthome, na twathoma oiga maũndũ marĩa mareho nĩ maingĩ mega, tũmĩhĩtũkie nĩguo Kenya ĩthiĩ na mbere. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩigua he kaũndũ angĩongerera, gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrĩrio, no hatirĩ bata atĩ andũ moyage gacunjĩ kanini makahana ta megũthũkĩrĩria ũndũ mwega. Koguo BBI nĩ njega, nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa matũra, nĩ auga nĩ athikĩrĩria ũrĩa andũ othe mauiga, na tũthiĩ tũmathomithie. Niĩ ndakua kopĩ igĩrĩ nĩguo gĩkinya kũrĩa Mũrang'a tũkorwo tũgĩthoma na andũ akwa Mũrang'a. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩreke tũnyitanĩre na mheshimiwa Beatrice Elachi. Nĩ ngatho mũno makĩria. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na ũhoro wĩgiĩ atumia nĩ wakorwo ũgĩkĩambũrũra rugarĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Bomas, na hindi gĩkĩũĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩheanĩtwo gwĩkĩruta ta women reps kũmatwara Senate, kũrĩa gũtagĩkoragwo na kĩgĩna gĩa ũkũria, kana atumia matagĩkoragwo magĩkĩo kĩgĩna. Hihi nĩ gwaka haha kana atumia nĩ mekũhinyĩrĩrĩka? Ngwĩciria wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno na kuga document ĩno ya BBI nĩma nĩ ĩnyitĩrĩire maũndũ ma atumia. Ririkana affirmative action yarĩ na sunset clause, koguo ona ithuĩ atumia no mũhaka twĩcirie na ihenya o tũkĩaragia, tũmenyage ona ĩno yathiaga kũhingwo tũgũthiĩ atĩa. Nĩ wega mũno kuona ũmũthĩ atĩ acio 47 nĩ matwarwo Senate, tondũ ũgĩthiĩ campaign ya county rĩ, ũthiaga campaign ng'ima ya county, na nĩ wega ũgakoragwo thĩinĩ wa maũndũ ma county, hau nĩho ũkũnyitĩrĩra biũ county. Tũcoke mwena wa National Assembly, na nĩ twauga hena ite 70, na nĩ tũĩ no mũhaka tũkwaria na tũ negotiate atĩ iti ici no mũhaka cikagayanio onacio na atumia na andũ peoples with disability na youth, nigetha 2/3 ya National Assembly ĩhote kũingĩra. Na nĩma ũguo ũrauga atĩ kũu nĩkuo tũgayaga resources, na no mũhaka tũkorwo na atumia o makĩgayaga a resources. No ũmũthĩ nĩ ndakena atĩ president ũmũthĩ nĩ eruta thĩinĩ wa ngoro, na nĩ ndahoya mũno deputy president atĩ ũmũthĩ, tondũ nĩ aria ma na auga nĩma nĩ wamenyete ũhoro ũyũ, reke twambe tũthondeke bũrũri. Ũhoro wa 2022 wakinya rĩ, mũthenya ũcio nĩguo ũkamũcirithia, ũmũrie nĩma wanjĩrire ũũ. No thaa ici nengera president kahinda arute wĩra, agerie kũruta wĩra ũyũ arenda na legacy yake, na mũno mũno youth, tũhote kuona ũrĩa tũkũmateithia, na nĩma ũrĩa auga nĩ time bomb. Ĩĩ. Na tondũ rĩkĩrĩ mũtumia, reke ndĩkĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ o atumia na ũhoro wĩgiĩ hihi atumia kũrĩ inyuĩ nĩ njũĩ kũrĩ ona mweke, tondũ ĩno nĩ thabarĩ ya kĩambĩrĩria ũmũthĩ harĩ gatĩna kangĩ gwĩthiangwo. Hihi mwĩ ta atumia mũkondo mũrĩ kuona njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ, kana nĩ mũrakĩigua mũkĩganĩre na mendekithia marĩa makĩrĩ o kwa ihinda rĩrĩ? Ngwĩciria atumia ũrĩa tũrona, wa mbere tũmenye document ĩno twĩna gains cia kwanjia thabarĩ, twĩna gains cia kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa political parties rĩu nĩ mekũmenya no mũhaka ũkorwo na atumia. Twĩna gains cia kuga atĩ thĩinĩ wa governors no mũhaka nĩ mekuona 2/3 ya 1/3, tondũ ona ti 1/3, nĩ 50-50 ona kuo kũu kwa governors, tondũ wathura mũtumia, mũtumia akarehe a colleague mũndũrũme, wathura mũndũrũme ũmenye nĩ ũkũrehe mũtumia. Koguo kwĩna gains, kwĩna gains cia article 43, na nicio cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia, atĩ wena gwaku mũciĩ na wena irio na nĩ ũrahota kuona ciana ciaku igĩthiĩ. Na ũndũ ũngĩ wa bata mũno nĩ atĩ Twanjia thabarĩ ĩno yothe, ũhoro wa ungumanio, ũhoro wa corruption thĩinĩ wa document ĩno ũnyitĩrĩirwo na mbaru nene mũno, atĩ we wona werehera mathĩna ma ungumanio, judiciary in 2 years no mũhaka tũrĩkie cira ũcio. Na nĩ tũĩ nĩ tũkũ ona kuo no mũhaka tũrore mũno, tondũ kwĩna kũndĩ ũngĩoya mbeca na ithuĩ tũcokie mbeca mwena wa thirikari. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria, mheshimiwa nĩ Beatrice Elachi. Tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩaranĩria nake, tũgĩkĩoyaga hihi mawoni ma atongoria makĩgemaine na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na no ĩkĩiguĩra maũndũ nĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gwĩkĩarĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte, amwe magĩkiuga makĩmũrĩka mũrĩko, angĩ nao magĩthiĩ na mbere gwĩkiuga atĩ nĩ makĩiganĩire na mamwe ma mendekithia marĩa magĩkĩendekithĩtio thĩinĩ wa riboti. No toguo tũwe ũtarĩria, ĩno no thabarĩ ya kĩambĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ, gwĩkiuga atĩ mendekithia macio nĩ magĩkĩhinga, nĩ mekorwo ma riboti nĩ ĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩ mũingĩ, ũgĩthomere ũkorwo naguo ũgĩgĩthura hihi na hihi ũgĩcunga ũgĩkĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩkĩnyita mbaru kana nĩ maũndũ marĩkũ megũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩendekithio. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ mwena ũyũ wa Bomas, mũrereri wa Kameme TV, na ndigĩkiuma nyika mũthenya wa ũmũthĩ, twĩkiuma na mũruna wakwa gwĩtwo Mwaũra wa Ngunya, tũgĩkũrehagĩra maũndũ ũrĩa magĩtariĩ mwena ũyũ. Na tũtanakĩnyitana na Mwaũra wa Ngunya, twĩkĩrĩ na seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata. Thengiũ mũno makĩria, mheshimiwa, na nĩ ngwenda kũria ũhoro kĩũria kĩgiĩ Senate. Senate ĩtakĩrĩ na mahinya ta ũrĩa mũragĩkĩendekithagia, na ndanakĩigua ĩkiuga atĩ mũrũgamo waku nĩ atĩ Senate ĩgĩkĩrwo mahinya hanini. Hihi mũrũgamo waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ? Njuge niĩ he maũndũ matatũ merĩ niĩ ngoretwo ngiuga matatũ. Ũndũ wa mbere, minimum guaranteed return ya arĩmi a kahũa na macani na iria, ĩyo niĩ nĩ ngoretwo ngĩ champion, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakĩgwetwo nĩ atongoria angĩ, ĩyo nĩ yagĩrĩire yongererwo tu. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kuga kũgĩe na ward fund, ĩyo BBI nĩ ĩramĩtĩkĩrire, hau nĩ tiki, tondũ thaa ici andũ othe nĩ mamĩsupportĩte. Three, niĩ nĩ ndaugire na ngĩrehe mũswada ũcio thĩinĩ wa National Assembly ndarĩ mũmbunge, kuga andũ matige kũrĩhia andũ a universities mbeca, mũndũ warĩkia university na ndarĩ na wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ ya rejectirwo, thaa ici rĩu nĩ yetĩkĩrwo. Issue ĩgiĩ Senate ĩna mahinya kana ndĩrĩ na mahinya, in my view, hau nĩ ndĩrenda kũregana na arĩa marauga Senate ndĩrĩ na mahinya. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: Article 96 nĩyo ĩkoragwo ĩheanĩte powers cia Senate na ndĩnahutio nĩ BBI. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ twĩtaga powers cia Senate ituhutĩtio nĩ BBI in any negative manner, koguo ĩyo ti issue. Ĩrĩa tu tũngĩ consider, ĩyo ndĩra support ĩ consider, nĩ guaranteed minimum return arĩmi aitũ a kahũa, a macani na iria. Thengiũ mũno makĩria, mheshimiwa nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a, Irũngũ Kang'ata. Reke tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũnini wa gavana kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu. Karibu sana, Dr. Joyce, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, na hihi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũkiuma na maũndũ maingĩ mũno makĩria, maũndũ ma kĩũteti, maũndũ megiĩ riboti ĩno ya BBI. Hihi mũrũgamo waku ũrũgamĩire ha kwa ihinda rĩrĩ? Mũrũgamo wakwa ũrũgamĩire gũ support BBI, nĩ tondũ nĩ tũkenetie nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kĩombo gĩa gũka gũtũnyitithania na kũgeria kũnina mbara iria tũkoretwo twĩ nacio cia tribals, ĩkarehe inclusivity ya gũtũtongoria tũthiĩ rũgendo rũmwe tũgĩririkanaga mũndũ oro wothe. Na nĩ atũkenia tondũ nĩ addressete maũndũ maingĩ ta ithuĩ tũrĩ atumia, ka address ũhoro witũ wa gũtũhe itĩ extra harĩ county government, ona gũkorwo nĩ twĩkĩrĩtwo Senate, ona gũkorwo youth nĩ maraconsiderwo kũgũteithĩkĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ wao wa mabiacara. Na koguo nĩ tũrona ĩtuĩkĩte ya gũtũnyitithania na ya gũtũtwarithia na mbere. Ĩĩ. Ũgĩkĩrĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa andũ mangĩkorwo magĩkĩũria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, hihi ĩno riboti ya BBI nginya harĩa tũkinyĩte nĩ riboti ya kwandĩta Wanjikũ? Ĩĩ, nĩ riboti ya Wanjikũ. Ona gwitũ Kiambu County nĩ tũmĩnyitĩte mbaru na twamĩnyitire oro tene, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩendiũkĩtaga andũ, tũkĩmaheaga ũhoro nĩgetha mone riboti ti ya Uhuru na Raila, riboti nĩ ya Wanjikũ we mwenyewe, tondũ nĩwe ĩrarũmbũria mũtũrĩre wake, ũthii wake wa na mbere, peace yake na maũndũ make mothe me hamwe. Ĩĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũrie kana ĩno nĩ riboti ya Wanjikũ nĩ amu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩ na ũrĩmi wa kahũa, na nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩigua arĩmi magĩteta na njĩra nene. Hihi mũndũ ũngĩũria mũnini wake wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkĩũrie riboti ĩno ĩramũrĩka atĩa, niĩ ndĩ ta mũrĩmi wa kahũa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, hihi ũngĩmũcokeria na njĩra ĩrĩkũ? Riboti nĩ mũrĩkĩte mũrĩmi na ĩkamũrĩka mũndũ wothe ũngĩ ũrĩ wa kahũa kana wa mũrĩmi wa maũndũ marĩa mangĩ kana wa biacara nini, tondũ nĩ ĩrathiĩ gũka gũtũ embrace na kuonereria ũhoro wa ũkũria mwega, wendia mwega na kũrũgama tu na mũndũ we mwenyewe kũringana na ũhoti wake. Thengiũ mũno makĩria ndagĩtarĩ. Ũcio nĩ mũnini wa gavana kũrĩgwo kaunti-inĩ ya Kiambu agĩthiĩ na mbere gũkĩheana woni wake na wĩkĩigua agĩkiuga atĩ riboti ĩno ya BBI nĩ ĩkĩmũrĩkĩte mũkenya ona ũrĩa ũgĩkĩrĩ harĩa thĩ, no hihi itua rĩrĩ gũkorwo agĩgĩtua wona kana wona mũkenya ũyũ agĩkinyĩrwo nĩ riboti ĩno akorwo agĩthomera na nĩgetha agĩcunge maũndũ marĩa angĩgĩkua, marĩa ategũgĩkua, mendekithia marĩa angĩkĩheana na maũndũ mangĩ maingĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ. Atongoria nĩ hĩndĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩehera gũkũ mwena wa Bomas, na hihi arĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ ũrĩa magĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na CAS kana mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Zack, karibu sana gũkũ gwa Kameme TV na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Hihi mendekithia marĩa maheanĩtwo wĩ ta mbeũ njĩthĩ ũkĩrĩ ũtongoria-inĩ nĩ megũkorwo magĩkĩguna mbeũ njĩthĩ na njĩra yothe, kana nĩ mũragĩkiuga reke tuongongererwo onokorwo kĩho, reke tuongongererwo kĩndũ kĩnini? Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno kairĩtu gathaka, na ũmũthĩ ũthakarĩte mũno na nĩ wega mũnene nĩ atwĩra twĩrage andũ arĩa athaka nĩ athaka, tondũ nake he kaũndũ arenda gwĩka no niĩ ndiragĩka. Nyambe njokie na gũcokia ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ na andũ arĩa maratwĩrorera me mũciĩ na andũ arĩa magũkorwo magĩtwĩrorera ona hwaĩ-inĩ twarĩkia kwaria. Ndĩrenda kũmera njata ĩrĩa ĩtagwo ya kĩwariĩ ĩrĩa tũtũraga twetereire kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki mageithanirie na mũtongoria wa opposition Raila Odinga. Ũmũthĩ kana kau nĩ twakanyita na nĩ twakona ciĩga ciothe nĩ njega, kena njuĩrĩ njega ta ĩno ya Zack, kena mwĩrĩ wĩna health njega na nĩ karatheka gatina magakĩrĩraga. Tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ mau rĩu nĩ makinya mũico. Gũtirĩ andũ mariugaga ĩhĩ kũratuĩka ũũ, marenda gwĩka ũũ. Ũmũthĩ maũndũ marĩa meho, Uhuru Kenyatta nĩ amaria, Raila Odinga nĩ amaria, na Ruto onake nĩ oria ciũria cia maũndũ marĩa araiguaga, tondũ onake kwahana tarĩ kũigua araiguaga, no tondũ rĩu nĩ eyonera mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo akĩaria na akenya arie ena ũhoro wa ma. Reke njuge ũũ nĩ ũndũ wa andũ anini, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata tũkuona kairĩtu, ngũgwĩta ũguo tondũ kairĩtu nĩ rĩtwa rĩega. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata tũkuona bũrũri ũyũ ta gũkorwo atĩ anake mambĩrĩria biacara ũmũthĩ marĩikaraga mĩaka 7 matarĩ mararĩhio igoti. Mwanake tondũ nĩ biacara ya gũthĩa marigũ kũrĩa Nyĩrĩ, magũthĩa mũtu, athĩa mĩaka 7 nginya ambĩrĩrie kũrengwo igoti. Ũndũ wa kerĩ, niĩ nyumĩte university mĩaka ĩtathirĩte 10 na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũrĩha loan, especially angĩkorwo ndũrĩ mwandĩke. Mũndũ ateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma keyboard ithemba ndĩgathũkie cabaci nĩ andũ arĩa metagwo Higher National Education Loans Board. Ũmũthĩ twahĩtũkia mendekithia maya, mũndũ arĩikaraga mĩaka 4 wauma university ũmũthĩ, thutha wa mĩaka 4 nĩguo ũkambia gwĩtio, tondũ angĩkorwo nduonete wĩra mĩaka ĩyo 4, thirikari nĩ ĩrathondeka biacara macinani, nĩ ũrĩambagĩrĩria biacara ciaku kũrĩa macinani matũũra-inĩ, na mĩaka ĩyo 4 nĩ gũkũhotithia wambĩrĩria. Ũngĩambĩrĩria ta mwaka wa kerĩ ũkarĩha igoti mĩaka 7, no rũni no ũrĩhe thutha wa mĩaka 2 wona kabiacara. Na rũni rũu nĩ mbeca nini, nĩ 5,000, nĩ 3,000, nĩ 4,000, ona no ũthiĩ uge ũrĩrĩhaga 1,000. Actually tũrameraga ugai ona andũ marĩhage ciringi 500 nĩguo anake mahote kũrĩha. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩguo tũtikahũthĩre mathaa mothe, nĩ kwĩragwo gũtikĩrĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkinyanĩte gĩkarĩkia maũndũ marĩa mario ũmũthĩ. Ta rĩu he kaũndũ kagwetwo nĩ andũ marĩ gĩtarĩ, na niĩ ndĩreciria nĩ kũmanyita mbaru atĩ Health Service Commission ĩtige gũkorwo ĩ statutory. Mũthuri ũyũ nĩ akũmenya ũguo nĩ wakiri, niĩ ndiũĩ mũno, no ĩige gũkorwo ĩ kĩndũ gĩetirwo Constitutional Commission, tondũ kũmĩtua statutory rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Health Act nĩyo mũgũthiĩ kũ repeal. Reke itũmĩtwo commission yandĩkage mandagĩtarĩ, ĩgabuta mandagĩtarĩ, ĩgapost mandagĩtarĩ, ĩgacoka ĩgatrain mandagĩtarĩ, trainings, capacity building, ĩkorwo ĩ fully fledged regulator ĩ commission. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kanitha, maũndũ ma family nĩ mekĩrĩtwo mũno BBI-inĩ, no nĩ ndaria na mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Oginde na anjĩra atĩ ũcio ũkũkĩaragia harĩa, anjĩra no ende mũno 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 maũndũ marĩa maragia 2010 marĩa matuĩkĩte 20% no maririkana ma kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai naguo ndũgatigwo na thutha, tondũ BBI ũrĩa hana nĩ ĩkirĩte mũno, nĩ maigua nĩ mekũrehe, na ndamũhe namba yakwa, nĩ ndamũhe namba ya wabici. Athondeka maũndũ mau rĩ, enda kũmakinyia mbere rĩ, oke nĩ ngũmũtwara kanitha wa Ngai ũgĩe na mĩri na ũkindĩrwo, nĩguo ũtige kũhũthĩragĩrwo nĩ mĩkora na mĩitũ ĩrĩa ĩrenda kũhũthĩra nyũmba ya Ngai kwĩguna weni. Tukĩrĩkĩrĩria, tondũ nĩ inyuĩ mũkinyĩtĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo, hihi riboti ĩno ya BBI mũciĩ agĩkorwo mũciĩ hihi mũrutwo mũrutani maragĩkĩũria ithuĩ nĩ tũmũrĩkĩtwo na BBI na njĩra o yothe, ũngĩmacokia? Ngũmera atĩrĩrĩ, first of all, gatiba ga 2010 ũmenye nĩ kuongerera tũrongerera, gũtirĩ kĩndũ tũreheria. Gĩthomo tondũ nĩ kuo ndĩ mũthenya wa mũthĩ na ngoretwo ngiuga na ndigatiga kuga. Andũ aitũ ta inyuĩ mũraigua ũrĩa ndĩraiga rũrĩrĩ rwa mũtumia wetagwo Mũmbi na mũthuri wetagwo Kĩgotho Gĩkũyũ, mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Kĩndũ gĩkuo nĩ gĩa tũhũ, gĩthomo nĩ tũhũ ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩhaga kuma natharĩ kwambata nginya form 4, gũcoka kuma form 4 ũkaingĩra TVET kana ũgathiĩ university, tũtirĩhaga mbeca. Anake aitũ makiri ma makiri arĩa me kũrĩa BBI ĩroiga nĩ gũkũgĩa na creation ya biashara fund at world level. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na innovation na incubation center, andũ magokaga okorwo wĩna idea rĩ, ũkambĩrĩria gũcorera hau, ũkamĩthondekera hau, ũgacoka ũgetia mbeca yakũra, nĩho tũkugaga ũkaheo mĩaka 7 nĩguo kana gagĩkũre. Koguo rĩ, nĩ ũhoro wa insistence ngwenda kũhoya ciana citũ iria ciranjigua cianake mwĩhandĩkithie TVET. We nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩtwindĩka mũno ũhoro wa TVET. Mũndũ athiĩ athomithio gakothi ga gũthondeka maĩ, athomithio ga gũthondeka nguo, gũtuma nguo, athondekwo ga kuonio ũrĩa tiles ciĩkĩragwo, mabati ũrĩa mekagwo, ũrĩa rangi ũhakagwo. Bũrũri ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo nĩ anake. Bũrũri wa Germany ngĩrĩkia rĩ, nĩ ũrĩ ministry ĩtagwo Ministry of TVET. Na Ministry of TVET rĩ, kũu ĩtagwo Ministry of Economic Development. Na niĩ nĩ ndĩroria andũ aitũ, Ministry of TVET ĩgiĩ gũkorwo ĩ kando, na nĩ ngũkorwo ngĩaria na mũthamaki na njĩra ĩmwe kana iria ingĩ, tũthondeke ministry ng'ima ya gũtũrĩinaga ciana citũ cia airĩtu na cianake mĩaka na mĩaka, tondũ nĩ tũrarĩha nĩ tũhũ. Twahingũra thukuru Januari, Ngai atũteithie kana harĩa tũgũkĩhingũrĩra rĩ, ngũhoya mũciari ũrathikĩrĩria ũũ, okorwo wĩna mwanake ũrĩkĩtie form 4 na aikarĩte mũciĩ ũtũraga ugaga ũrethete beca twa gũkamũtwara koci, ndakwĩra ũnjethe na wethe andũ arĩa othe mangĩnginyĩra makũrehe kũrĩ niĩ. Ũcio mwana aingĩre college na ndũrĩ mbeca ũkũrĩha, iria cigũtigara harĩ bithi ĩrĩa ngũkũhe, nĩ ngũkũhe rũni rwa ngiri 40 rũrĩa mwana ũcio akarĩha arĩkia gũthoma ona kĩ ona wĩra. Bũrũri witũ nĩ gwakĩa na kwerirwo kwanakĩa gũtikĩrĩ kware ĩkĩ gũtirĩ kware ĩmbico. Mũtikae gwĩcokia mwĩmene mwĩũrie nũ wanyu ũkoima na njĩra. Gũtirĩ mũndũ wanyu ũkoima na njĩra, we nĩwe ũkoima na njĩra. Kĩondo kĩe mbemba-inĩ ũthiĩ ũkone nyũkwa. Ĩni Thengiũ mũno makĩria nĩ za Kĩnuthia CS wa gĩthomo kana mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Na nĩ kũrĩkĩria tũragĩkĩrĩkĩria, nĩ ngũkorwo ngĩgĩta mũruna wakwa gwĩtwo Mwaura wa Ngunya nĩgetha hihi tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩgĩkiuma igongona rĩa mwanya mũno makĩria, tũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni ma atongoria a ikĩro ngũrani magĩkĩheana mawoni mao megemaine na mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaura, mũthenya nĩ wa gĩtuka. Hey, ũkĩtagwo mũthenya wa kĩũteti, ũkĩragwo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩa kĩũteti nĩ mũthenya, nĩ ihinda iraihu mũno makĩria. Na ũtũguo twagĩkorwo tũkĩona gũkũ thĩinĩ, ona ngwĩciria no agĩkorwo ũkĩihũrĩria ũndũ ũcio na gũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa makorwo makĩyumĩria nĩ maũndũ magĩtiga nginyagia ciũria nyingĩ mũno citarĩ na anja. Maũndũ marĩa makorwo makĩyumĩria makĩria tũkĩ highlight maũndũ twakĩona gatagatĩ ka atongoria aya anene atatũ, gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto, ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Maũndũ marĩa magĩkorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩũteti-inĩ marĩa tũngĩkiuga anja nĩcio ciatigwo citakĩheanĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nĩ magĩtiga maruta kamwene-inĩ ka maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana, na hihi tũgĩthiĩ na mbere maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩyumĩria kumana na riboti ĩno ya BBI, na kana hihi nĩ strategy President Uhuru Kenyatta agĩkorwo agĩthaka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩyumĩririe. Ũkĩririkana hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya mũnini wake agĩkorwo akĩhana karĩ kũhoreria maũndũ, ũkĩririkana mũnini wake nĩ agĩkorirwo akiugĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ rĩrĩa gũkoragwo akĩheana ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũ Bomas. Koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩtanya makorwo magĩthathaũrwo na njĩra njega mũno makĩria. Tũragĩtanya ataaramu aingĩ a kĩũteti makorwo makĩyumĩria gũkorwo makiuga magĩtũtarĩria hihi maũndũ marakoragwo magĩthiĩ ũũ, kana hihi gĩkĩ nĩkĩo kĩragĩkorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. No nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩkũrĩra maitho na njĩra nene mũno makĩria. Ũndũ ũmwe na riboti ĩno ya BBI nĩ yagĩkorwo ĩkĩrĩkia ĩkĩrugũrio na kũrekererio kũrĩ mũingĩ. Makinya marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra rĩu, kũnganio gwa thaĩri iria mirioni 1 itwarwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. IEBC kũringana na kĩwatho nayo ĩkorwo ĩgĩthũrima thaĩri icio, yahĩtũkia itwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge cia kaunti, na mbunge cia kaunti imerĩrĩrie na kũmĩhĩtũkia kana kũmĩgũithia, nĩgetha tũkĩmenye kana tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kura ya mawoni kana maũndũ megũkĩrũgamĩrĩra o harĩa harĩa tũkĩrĩ ndagĩka ĩno. No nĩ mũthenya tũngĩkiuga wagĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na njĩra njega mũno makĩria kĩũteti, na nĩ mũthenya tũgũkorwo tũgĩtanya maũndũ nĩ megũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria kumana na igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi ndiũkĩũĩ kana ũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ, no kuma gũkũ mwena wa Bomas ndikĩũĩ kana nĩ tũkĩre mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro. Kona niĩ njĩtagwo Mwaura wa Gunya, tũgĩkorwo nawe kuma gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya kumagia mathaa-inĩ marĩa ma kĩroko rĩrĩa gũkĩire, twakĩnyitanĩra nawe na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na kwa ihinda rĩrĩ twenda kwamba gũgũcokia kũrĩa mwena wa studio ũkorwo ũkĩamũkĩra maũndũ kana tabarĩra citũ iria ikĩrũmanĩrĩire. Na niĩ ngagĩtwo Nũngari wa Kamau ĩkiuga nĩ ngatho mũno makĩria nĩ iwe wakinyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkĩambĩrĩirie matangatho maya mathaa-inĩ ma kĩroko na nginyagia mathaa-inĩ ma thaa ici tũragĩtiriha matangatho maya. Tukauga nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ eroreri aitũ a Kameme TV na arĩa othe magĩkĩnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ ingĩ matangĩgĩkĩoneka haha, no tũgĩkiuga nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ arĩa othe magĩkorwo magĩkĩtũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Asante sana. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori kuma gwa Top Care, tũgĩthiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni Juja Paradise Phase 4. Top Care ĩrĩ o kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa buroti Kenya handũ ya rũma nĩ ĩracoka.